Na kwanyu nĩ Mwea? We gwitũ nĩ Mwea. Handũ hetagwo atĩa? Kĩmbĩmbĩ. Kĩmbĩmbĩ. Kũrĩa kwa mũcere wa Mbicũri. Haya, rĩu rĩ, Ĩĩ. arĩa makũrehete gũkũ nĩa? Njũkĩte gwetha cousins ciakwa. Iria icio ithe wao nĩwe uncle yakwa. Ĩĩ. Uncle waku etagwo atĩa? Uncle yakwa etagwo James Mũrĩithi. James Mũrĩithi Njerũ. Mũrĩithi Njerũ. Ĩĩ. Uncle athire kũ? Uncle eho. Uncle eho. Ĩĩ. Na uncle rĩ, Ĩĩ. we we nĩ aregire gũka nĩkĩ? Tondũ e kũraihu, ndĩrahũrĩirwo thimũ ira ndĩrerwo njũke. Ndĩrauga ũcio e gĩcagi. E kũndũ gwĩtagwo Karirũ. Karirũ. Mũcagara. Mũcagara. Nĩkuo arĩ. Aya. No niĩ ndĩ gũkũ hakuhĩ. Rĩu rĩ, Marurũ. ciana rĩ, ciake rĩ, ciathire nao? Ciana ciake ciathire na cũcũ wao. Wa mwena ũrĩkũ? Wa mamu wao. Ĩĩ. Tondũ mamu wao nake? Mamu wao nĩwe wahurũkire. Ĩĩ. Maikaraga kũ? Maikaraga gũkũ Nairobi. Mamu wao arutaga wĩra Lang'ata Prison. Ona my uncle nĩkuo arutaga wĩra. Lang'ata Prison. Lang'ata Prison. Mwaka ũrĩkũ? That was 1999. 1999. Yes. Rĩu auntie rĩrĩa agĩire second born 1999, nĩrĩo rĩu agĩire complication ya kĩhurũka. Koguo twana tu ndĩretha, cousins icio ciakwa, kau kamwe kanini gatigirwo kena days, ke ka mĩthenya. Ĩĩ. We ũratũthikĩrĩria, twĩ na rũgano rwa mũndũ gwĩtwo James Mũrĩithi Njerũ, arutaga wĩra kũrĩa Kenya Prisons mwena harĩa Lang'ata, mena mũtumia wake. Mũtumia etagwo? Mũtumia etagwo Mary Wanjiru Macharia. Wanjiru Macharia. Nĩwe late. Ĩĩ. Kwao nĩ kũ? Kwao nĩ Mũrang'a. Ĩĩ. Ĩĩ, Mũrang'a kũ? Handũ hetagwo Gatitũ. Gatitũ. Kũringana na karatathi karĩa ndĩnako ka eulogy. Ĩĩ. Gatitũ. Ĩĩ. Na mũtiakoretwo mwakĩmenyana wega na andũ acio? Rĩu acio ndimoĩ, tondũ hingo ĩyo ndarĩ o Rĩu kanini. tiwe rĩu. Ĩĩ. Ndĩroiga rĩu andũ a rĩu famĩlĩ yanyu. Famĩlĩ yao. Famĩlĩ yanyu rĩu, aya gũkũ kwa iwa uncle, nĩ mathiĩte kũracia? Rĩu hau ndiũĩ. Ĩĩ, no ngĩona uncle atekũmenya kũrĩa marĩ, koguo nake ndoĩ kũu. Tondũ ndarĩ amabuata. Ĩĩ. Alright, twaria ũhoro wĩgiĩ ciana cia Mĩrĩ Wanjirũ Macharia na James Mũrĩithi Njerũ, arĩa marutaga wĩra Kenya Prisons mwena wa kũrĩa Lang'ata. Mwaka-inĩ wa 99 mũtumia ũyũ wĩtagwo Mĩrĩ Wanjirũ Macharia nĩ ahurũkire, na ahurũka agĩthikwo Kĩrĩnyaga. Agĩthikwo Kĩrĩnyaga. Karirũ. Karirũ village. Ĩĩ, no ciana nĩ ciacokire igĩthiĩ na cũcũ wao. Ciana ciathire na cũcũ wao, ũrĩa ngwĩhoka nĩwe marerete nginya mahinda-inĩ maya. Alright. Ĩĩ. Rĩu na nĩkĩo tũkĩrĩ haha gũkĩetha ciana ici, na baba wanyu nĩ angĩũkire nĩ harĩa ũndũ ũyũ ũrokire na ihenya na ihenya, nake aragĩkorwo ndanahota gũka nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte, no ena wendo ũcio na ciana. Wa mbere ũrĩa tũretha etagwo? Wa mbere etagwo Edita Mũringo. Edita. Edita. Ĩĩ. Edita Mũringo. Rĩu ũrĩa ũciarĩtwo cũcũ. Mũringo. Ĩĩ. Na kerĩ gaka wa ga kerĩ? Kerĩ etagwo Helen Wambui. Ĩĩ. Na twaiga kwao nĩ kũrĩa Mũrang'a, handũ hetagwo Gatitũ. Gatitũ. Gĩtitũ. Gĩtitũ. Nĩ Gĩtitũ? Gĩtuto, sorry. Gĩtuto. Nyone nĩ Gĩtuto. Ĩĩ. Gĩtuto. Andũ a Mũrang'a, no nyende mũnjĩre Gĩtuto ĩ thĩinĩ wa constituency ĩrĩkũ kana ĩ mwena ũrĩkũ, na nĩ njũĩ nĩ mũkũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014, na ĩkorwo he mũndũ wĩna namba yakwa na ĩkũnyandĩkĩra. Mũndũ gwĩtwo Mũgera wa Nyakĩhaĩ, ndũkĩnjĩre. Mũndũ gwĩtwo George Kĩmani, correspondent witũ e mwena ũrĩa, ta njĩra Gĩtuto ĩ mwena ũrĩkũ. Alright, na ciana ici, mũndũ gwĩtwo Edita Mũringo, Helen Wambui, inyuĩ nĩ tũretha. Maciarĩtwo nĩ Mĩrĩ Wanjirũ Macharia na James Mũrĩithi Njerũ. Nĩ inyuĩ tũretha mũndũ ũngĩkorwo wĩna any information ũhoro wĩgiĩ ciana ici, please no anyandĩkĩre. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook Manyari Original fan page, nĩ harĩ namba ĩ hau, ndũkahũre, wĩandĩka message. Alright, ciana icio nĩcio tũretha cia mũndũ gwĩtwo James Mũrĩithi Njerũ na Mary Wanjiru Macharia. Nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Edita Mũringo wĩ mũndũ rĩu nĩ mũtumia. Nĩ mũndũ mũgima. Ona mwana wa 99 rĩ, no mũndũ mũgima, tondũ ũyũ ũrona haha mũthoni we warĩ, Ĩni agĩkorwo ũyũ nĩ wa 21 na nĩ ndĩrona gũkũ nĩ aratũhahithia. Rĩu ũcio ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Wambũi nĩ mũtumia o mũgima we. Ĩĩ, koguo inyuĩ nĩ ithuĩ, nĩ inyuĩ ndĩretha na no mũnjarĩrie nĩguo tũbangane na inyuĩ maũndũ merĩ matatũ. Message ĩyo ĩkinyĩre andũ a kũrĩa Murang'a Gĩtuto. Nĩ Gĩtuto kana nĩ Gĩtuto, ndinamenya. Guka wao etagwo Francis Macharia Kimani na cucu wao etagwo Helen Njoki Macharia. Francis Francis Macharia Kimani. Kimani, na cucu etagwo Helen Njoki Macharia. Alright, family ĩyo ya Francis Macharia Kimani na Helen Njoki, inyuĩ nĩ inyuĩ tũraria na inyuĩ thaa ici, nĩ inyuĩ ndĩrarĩria thaa ici. Alright, nĩ njũĩ aya nĩ ngũmenyithio. Alright, nĩ njũĩ andũ a Murang'a nĩ mũgũkorwo mũkĩmenyithia kana gwĩ kũndũ ta kũu gwĩtagwo Gĩtuto kana Gĩtuto. Ĩĩ, thank you. Na ũrĩa wĩ haha ũrũgamĩrĩire family ĩyo nĩ your cousin. Your cousin egwĩtwo Jacqueline Wanjiru. Jacqueline Wanjiru e gũkũ, na rĩu no nyende mwaranĩrie naniĩ tondũ baba wanyu nĩ akoretwo akĩmwetha. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru, ndĩrenda rĩu ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngũcoka twaranĩrie na inyuĩ na baba wa ciana ici, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Ĩndĩ wengĩ nĩ njũĩ nĩ tũgabangana agoka. Ĩĩ, ũthiĩ ũngeithĩrie andũ a Marũrũi. Ĩĩ. Ndacokia ngatho mũno nĩ kũgĩa kamweke gaka. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Na ngehoka mũthenya ũmwe nĩ ngatuĩka wa gũcemania na cousins icio, matinjũĩ. Ĩĩ, acio nĩ acio rĩ, wehorera, rĩu nĩ watũtigĩra wĩra. Matinjũĩ. Rĩu no niĩ ngagwĩtĩra. Ĩĩ, thank you so much. Sawa sawa. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Nĩ tũthiĩte oro wega na bamĩrĩ ĩyo, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩonana na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩbangana ũrĩa mekuonana na ithe, maũndũ mao magĩikare me chonjo. Haya, ngũririkanie thaa ici atĩ tuktuk tuktuk ĩcikĩte mũno na ũhoro wĩgiĩ tuktuk, na nĩ ndĩrona Njenga akĩnogora harĩa. Njenga, ũka haha. Mũndũ gwĩtwo Gĩtoero, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtuto Mũrang'a? Gĩtuto. Haya, nĩ ngwĩrwo nĩ andũ a Mũrang'a nonania nĩ ũinũkaga. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Charo akĩmuoera moko, akĩmwĩka ũguo na njĩra nguhĩ, aramuonia atĩ ndekaga atĩa. Ah, nĩ nderwo Gĩtuto is in Kĩharũ Wango ward. Thank you. Gĩtuto nĩ hakuhĩ na Wanjegi kũrĩa Kangema. Rĩu ai, ũyũ nĩ ande na rĩu nĩkũ. Gĩtuto is in Murang'a County, Kahuhia. Mwathani, haya rĩu ũngĩ. Gĩtuto nĩ Kĩharũ near Kahuro town. James Mwangi, Gĩtuto is in Kĩharũ. Gĩtuto ĩ Kĩharũ on your way to Kahũtĩ, Wanjegi Gatheru way. Haya, rĩu rĩ, atĩ ĩ Kĩharũ rĩu anja icio ciothe no njega, no tũkĩrĩ o Mũrang'a. Owe watũtũmĩra, Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Na andũ acio maranegena kũu, imwana icio cia mirerero ciĩrĩ itige kũnegena ũguo. Ĩĩ, ha, ndiũĩ nĩkĩ marokeire. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Gĩtuto rĩ ĩ Mũrang'a County, Kĩharũ, na he mũndũ woiga ningĩ kũrĩa Kahuhia, rĩu ndinakĩmenya, no ĩ Mũrang'a. It's okay. Ah, njetereire ageni acio angĩ akwa maingĩre no ngwendaga gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa thoko ya Haulu tuktuk nĩ ndĩramĩneana na nĩ ũmũthĩ for the first time. We ndĩrenda ucheze kama wewe. Tuktuk ĩno nĩ worth 350,000 Kenya shillings. Ĩno ĩroka ĩna maũndũ maingĩ mũno na maũndũ mega na ĩno no ũrute wĩra nayo. Ĩĩ na nyambe ngũririkanie atĩrĩ, tuktuk rĩ, ĩno rĩ, no ũkue passengers, no ĩkũrutĩre wĩra wa gũtransportaga tũindo. Reke ngwĩre, ĩno maguta nĩ ĩrĩ kĩnyiria ma kũnyua, ta rĩu ũguo mena thĩna, ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre Haulu kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892, account name wandĩke rĩtwa tuktuk, paybill nĩ 777892, wandĩke harĩa ha account, andĩka tuktuk, coke wĩkĩre bid yaku, amount wĩkĩre 40, bas we nĩwe ndĩroka kũnengera indo ciaku tuktuk. Haya, asanti sana. Ĩĩ, gĩtuto nĩ hakuhĩ na Wanjegi kũrĩa Kangĩma, anja nĩ kwĩna anja cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Haya, rĩu nĩ tũkinyie hau. Gĩtuto is in Kiharu village huko Kahuhia. Asanti. Bas nĩ twetĩkanĩria gĩtuto ĩ Murang'a County. Rĩu where exactly, rĩu twambe tũtigane na hau, tondũ o ndona o andũ mena gĩtuto kĩao na ndũngĩgiria mũndũ agĩe na gĩtuto na nĩ kĩao. No ta ũrĩa rĩu Kairi, ũngĩũria Kairi, Kairi ta rĩu nĩ kũrĩ Gatũndũ North, Kairi nĩ kũrĩ kũndũ, nĩ kũrĩ Kairi ĩngĩ ũĩ ya kĩ ĩyo noyo ndĩraiga. Na ũngiuga ningĩ mũiri, mũiri ningĩ kwĩna mĩiri nyingĩ na o mũndũ ena right ya kũgĩa na mũiri wao, koguo no tũigae Murang'a County. A family ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Francis Macharia na mũndũ ũgwĩtwo Helen Njoki, kũu nĩkuo mũirĩtu ũcio Mary Wanjirũ aciarĩirwo na marutaga wĩra Lang'ata Prisons na ahikĩtio nĩ James Mũrĩithi Njerũ. Ciana ici Edita Mũrigo, Mũringo na Helen Wambui, acio nĩ inyuĩ ndĩretha. Haya, twathiĩ mwena ũcio ũngĩ. Ah, no mbere ĩyo nyambe ngũririkanie atĩ niĩ rĩu nĩ ngũka gũkũnengera kĩng'otore na nĩ Oh, nĩ nderwo nĩ Uncle Wahianyo. All those directions umepewa za Gituto are correct. It depends na bearing ya anayekuelezea ama mahali anayekuelezea yuko. Thank you. Ũcio nĩ representative wa kũrĩa Murang'a County, Uncle John Wahianyo. Thank you. Twĩ sawa. Na nĩ njũĩ andũ acio nĩ tũkwanĩria nao. Na ngũririkanie niĩ nĩ ng'otore ngĩũka ndĩroka kũheana hewe andũ me mũgwanja megũthiĩ na 300,000 Kenya shillings na ũmwe wa mũico 500,000. Ĩĩ. Na ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa nĩ wagiũka nĩ warigia ũcio warĩ wa Saturday athire na 700 na 500,000 Kenya shillings. Na rĩu koguo we ũrĩa ũgwĩka rĩ, akorwo nĩwe ũgũthiĩ na icio, ũkorwo wĩharĩirie na either namba igĩrĩ iria ũgwĩkĩrĩrwo, either kana nĩ ciaku kana nĩ cia mũndũ ũngĩ. Alright, namba nĩyo 72 72 64, paybill number. Ndenda rĩu ũthiĩ harĩa ha lipa na M-Pesa, paybill number 72 72 64, account name Kameme, amount 100. Maũndũ maku maikare me chonjo. 72 72 64, account name Kameme, amount 100. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega mũno. Ĩĩ, nĩngwenda ũkuhĩrĩrie kanyamũ kau ĩ nĩguo gakinyie ũhoro. Rĩu we rĩ, wĩtagwo? Njĩtagwo Ani Njeri Njĩhia. Ani Njeri Njĩhia. Ĩĩ. Kuma? Kuma Girigiri, Ngeca. Ngeca? Ĩĩ. Okay, no akĩigua gũkĩrĩ na Ngeca ningĩ ĩngĩ na no kũrĩ ĩngĩ rĩu ningĩ haha Limuru. Ona na kũu gwitũ no kũrĩ Kairi. No kũrĩ Kairi. Ĩ rĩu koguo andũ maikare na Kairi kao, Ngeca yao, na arĩa megũikara mena gĩtuto yao marĩtwa, tondũ Agĩkũyũ kũrĩa mathiĩ makua rĩtwa rĩu makarĩtwara. Rĩu rĩ, Njeri wa Njĩhia, Ĩĩ. wĩ gũkũ? Ĩĩ. Na ũrĩ o mũndũ we ũgereire oro maũndũ. Na rĩu rĩ, nĩ aya ũretha? Nĩ ciana cia my sister. Ciana cia your sister? Ĩĩ. Your sister etagwo atĩa? Esther Wambui Gacugi. Esther Wambui Gacugi. Wambui Gacugi. Gacogi? Ĩĩ. Gacogi nĩ baba wanyu kana? Ĩĩ, nĩ baba itũ. Ĩĩ. Esther Wambui rĩ, Ĩĩ. akĩhika? Ĩĩ. Ahikirio nũ? Ahikĩte Karaũ. No rĩu mũthuri rĩ, niĩ ndiũĩ rĩtwa rĩake. Mũthuri niĩ ndiũĩ rĩtwa rĩake, tondũ ndakorirwo akĩrehwo mũciĩ. Nĩ mũndũ angĩkĩrehwo mũciĩ nĩguo akĩmenyekaga nĩ ng'ania. Na nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo? Nĩ mĩaka ya tuge 80 kĩndũ. Koguo 80 kĩndũ, na andũ no mekaga ũguo, ti rĩu mambĩrĩria. Tarĩu kona mwanake ta ũyũ wĩtagwo Chalo akoya mũhiki gũkũ, magaikara gũkũ. Tarĩu kwa mũhiano magaikara nake mwĩki kana Kasarani, makagĩa mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, na ndarĩ aramũtwara mũciĩ. Niĩ ndĩreciragia atĩ nĩ hĩndĩ andũ marambĩrĩirie, no nĩ mĩhang'o rĩu ya gwethaga, tiguo Chalo? Rĩu rĩ, ũkona nĩ magĩire ciana no matinathiĩ mũciĩ. Kĩũndũ gĩgacoka gĩkahanĩka. Andũ aya rĩ, magĩciara, koguo rĩtwa mũthuri, husband, ũramenyeka? Unknown. Na ndaigua nĩ wathomete we. Rĩu rĩ, magũciara ciana irĩkũ, cigana? Maciarire ciana ithatũ. No mũthuri rĩ, arĩ mũthigari kuma Karau. Rĩu arĩ Karau. Mũthuri kwa bahati mbaya akĩrwara na agĩkua. Akua rĩ, agĩtwarwo ikamba-inĩ na agĩthikwo kuo. Rĩu my sister aumire na na ikamba-inĩ agĩthiĩ Gĩthii. Marĩkia mathiko? Rĩu marĩ rĩu hau tũtingĩmenya ũrĩa gwathire, tondũ nĩ rĩu Ndoiga atĩrĩrĩ, mathikana rĩ, ndaikarire na kũu? Ndaikarire. Nĩguo ngũmanicaga. Ĩĩ, ndaikarire, agĩnyita njĩra agĩthiĩ Gĩthii. Athiĩ Gĩthii rĩ, kwa bahati mbaya rĩ, nake agĩkuĩra na kũu. Your sister? Ĩĩ. Ĩĩ, agĩkuĩra na kũu. Gĩthii athiĩte gwĩka atĩa? Rĩu hau maninya rĩ, Kana nĩ ndingĩgũtarĩria. Mũndũ wakĩonete? Aca, ndahikire. No imatho. Agĩthiĩ Gĩthii? Agĩthiĩ Gĩthii. Agĩkuĩra kuo? Akuĩrĩirio kũu. Na my dad nĩ athire mathiko, tondũ okire kũnjĩ my dad okire kũnjĩra after 2 years amũthikĩte. Ta reke ngũrie kĩũria. Mamũthikire kwao? O kaburi, tũburi twa kanjũ. Haya, Esther Wambui Gacu Gacugi. Gacugi rĩ, nĩ megũciara ciana, marĩ na ciana cigana? Marĩ na ciana ithatũ. Wa mbere? Elizabeth Gathoni. John Karanja. Ĩĩ. Na Samuel Gacugi. Samuel Gacugi. Ciana ici maciarĩte na mũthigari ũyũ? Rĩu hau maninya Tondũ ndirona kana karetwo. Gũtirĩ mwana wĩtanĩtio nake. Anyway, ciana, ithe wa mwana rĩ, amenyagwo nĩ kĩrĩa? Nĩ nyina. Amenyagwo nĩ nyina na thirikari eka DNA. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ciana ici agĩthiĩ nacio ciiganaga atĩa? Twarĩ twana tũnini. No ciana ici cia mbere igĩrĩ rĩ, icio nĩ ndaciũĩ, tondũ ona nĩ twambĩte gũikara nao. Ndĩroria ciiganaga atĩa? Twarĩ Twarĩ tũnini. Tũnini. Twarĩ tũnini. Kĩũria kĩrĩa ndeyũria rĩ, na mũthikĩrĩria areyũria rĩ, baba wanyu nĩ athire mathiko na magĩthika mwarĩ. Ciana matigire kũ? Ciana, kũringana rĩu na mahinya ma baba rĩ, ndangĩahotire gũkua ciana ici. Ndiroria, ndinoiga kĩrĩa o explain kĩrĩa gĩatũmire gũtoria atĩrĩrĩ, nĩ ndĩra understand, tondũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩikarĩre. Ndoria atĩrĩrĩ, matigĩire ũ kana ciatigirwo nao? Tũtiũĩ, ciatigirwo moko-inĩ mao. Ĩ baba wanyu eho? Baba itũ nĩ akuire 4 years ago. Rĩu rĩ, ndakũria ũguo nĩguo tũgĩe na anja, tondũ twana tũkĩrĩ tũnini rĩ, na mũciari nyina nĩ akua, kana akorwo rĩngĩ your sister ekũrĩa Gĩthii nĩ marĩ ithe na mũndũ. Kana ciagĩtigĩirwo kana mũrata kana gwathire atĩa? Niĩ ngĩigua baba akiuga rĩ, ciana icio tondũ rĩu ona thika my sister rĩ, nĩ ciahanire ta ciamũrega. That means ciana ici ikorwo ona ciarĩ nyendie. Niĩ kau nĩho niĩ ndeciririe. Ta ciarĩ nyendie. Alright. No rĩu Elizabeth ũyũ Gathoni rĩ, twarĩ ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? Mwaka aciarirwo arĩ 93 na 92. Cio nĩ cia 93. 93. No Gathoni ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩyo ũkĩmũmenya arĩ na ta mĩaka ta igana? Nĩ tuge mĩaka ta 2, tondũ nĩ twaikarire nake kĩndũ mĩeri 9 mũciĩ mena mũrũ wa nyina John. Nĩ twaikarire nao kĩndũ mĩeri 9 mũciĩ. Twarĩ tũnini mũno. Na ndakĩrĩ o mũndũ mũnini. 90s, 90s, eh? Tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana cia Elizabeth Gathoni, ciana cia mũndũ gwĩtwo Esther Wambui Gacũgĩ, ũrĩa wathire agĩthamĩra kũrĩa mwena wa Kisii. Elizabeth Gathoni, John Karanja, Samuel Gachogi. Kama mnasikia huu ujumbe muweze kuwasiliana nami. Tondũ ciana ici rĩnjũĩ rĩu no ikorirwo ikĩaria Gĩthweri. True. Na kama mko kule sehemu za Kisii na mnajua mnafahamu hawa watoto ambao ni wa marehemu Esther Wambui Gachugi, hawa watoto majina yao ni Elizabeth Gathoni, John Karanja na Samuel Gachugi. Tafadhali uweza kuwasiliana nami, enda katika fan page Manyare Original, kuna namba pale uweze kuandika ujumbe mfupi tuweze kuwasiliana. Na kama mnanisikiza kina Elizabeth Gathoni, John Karanja na Samuel Gashugi, wasiliana nami. Anti yenu yuko hapa anawatafuta. Aya, ndenda urore kamera ĩyo. Ũmethe. Ani ũmarĩrie na ndenda twarie na ciana icio. But before then nĩ ngwendete kũmaririkania thoko ya Haulo. Haulo ĩcikĩte mũno tondũ harĩa nja hena tuktuk. Ũririkane tuktuk ĩno nĩ wa 350,000 Kenya shillings. Ĩno no ũmĩige kĩwanja ĩkũrehagĩre mbeca hwaĩ-inĩ. No ũmĩendie ngiri magana matatũ ma 50. No wĩkuage kana ũkuage tũindo twaku. Ndĩrĩ ũndũ ĩregete. Just imagine. Ndĩrenda ũingĩre thoko we uge ũkũmũgĩra mbia cigana. Ingĩra kũhĩtũkĩra 777,892. 777,892 account name, wandĩke rĩtwa tuktuk, coke wĩkĩre bid yaku harĩa amount wĩkĩre ciringi 40. How low can you go? Tuktuk ĩhana exactly ũguo ũramĩona thĩinĩ wa screen, ũguo nĩguo ĩhana. Na wagũra bid 2 ũkaheo ĩmwe free. Haya, cheza kama wewe. Tũthiĩ mwena ũrĩa my sister, ndĩrenda warĩrie rĩrĩ, warĩrie andũ acio. Ĩĩ, ũkwenda kũmarĩria na lugha ĩrĩkũ? Gĩthweri. Haya. Elizabeth Gathoni, John Karanja, Samuel Gashugi. Ni mimi anti yenu, niko huku kwa Jajo. Nimekuwa nikiwatafuta, najaribu vyenye nitawatafuta. Hata kama tulifanya makosa kuwatafuta mapema, wakati wa Mungu ndio unafaa. Sasa niko huku kwa Janjo na watafuta. Tafadhali, tumewakosa sana na tunataka tujue tu penye muko. Asante. Haya, Elizabeth Gathoni, John Karanja na Samuel Gashogi, na mama yenu ni marehemu Esther Wambui Gashogi. Baba yenu alikuwa askari kule weta Gilgil. Olkalau. Olkarau, na pia ni marehemu kutoka kule Ukambani. Wasiliana nasi. Rĩu rĩrĩa ũcoke mwena ũrĩa nĩ ũkũrora ndĩrenda twĩke neno ngari, no ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ũhoro nĩ watiga haha rĩ, ũhoro wa communications reke igĩrĩre kũrĩ ithuĩ. True. Sawa sawa. Eh. Rĩu umĩte kũ? Nyumĩte Girigiri Ngeca. Ũngeithĩria andũ a Ngeca ya Girigiri. Eh. Nĩ tiguo nĩ kũrairire? Aca, gũtiurĩte, ndinatiga kurĩte. Eh. He mũthuri wĩ hau ĩ ũthondekaga waya cia ngari. Ũmũgeithie. Nĩ sawa sawa. Ĩĩ. Etagwo Mũthũi. Mũthũi. Ĩĩ. Nĩ sawa sawa. Mũthũi ũgeithĩke. Mũthũi he hĩndĩ atũhonokirie hĩndĩ ĩngĩ ngari ĩthũkĩte ũtukũ na akiuma o gwake mũciĩ. Thank you. Thank you, sir. Haya, andũ a Girigiri inyuothe mũgeithĩke, nĩ njũĩ nĩ mũtwendete na nĩ mwendete njanjo. Asanteni sana. Rĩu rĩ, andũ a Girigiri ona inyuĩ no nyende mũkorwo mwĩna mbeca, andũ a kũrĩa kũngĩ no nyende mũkorwo mwĩna mbeca, na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tondũ kwĩna mbeca na rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria gũcineana oro rĩu, ndĩrenda we ũmenye atĩ kwĩna ciringi 300,000 harĩ andũ 7, ciringi 500,000 he mũndũ ũmwe. Ũrĩa wathire na mbeca ici madam wa rũgũrũ mũthenya wa Saturday ũcio, nĩ ahotete kũheana namba ciake 2 na agĩkĩrĩrwo na ageretie maita 16. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke rĩu, ndĩrenda we ũingĩre kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 72 72 64, 72 72 64, account name Kameme, amount 100. Wahĩtia 5 no ũhiũkĩre 300,000. I wish you all the best. Haya, tũgĩthiĩte oro wega na nĩ njũĩ ageni akwa nĩ megũkorwo makĩrehwo. Alright, na message nĩ ndona nyingĩ mũno cia kuma kũndũ gũtiganĩte na nĩ thank you. Na nĩ ndatũmĩrwo rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo MCA wa kũu, mũndũ wandũmĩra rĩtwa rĩa MCA wa mwena ũcio, Kamote wa Ciama. Kamote wa Ciama, angĩkorwo nĩ ũĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Francis Macharia na Helen Njoki, na nĩ marĩ na mwarĩ warĩ mũthigari kũrĩa Lang'ata Prisons, Mary Wanjirũ Macharia, acio nĩo rĩu tũretha, tondũ he ciana tũretha kũu, Editha Mũringo na Helen Wambui. Nĩ njũĩ andũ acio nĩ mekũnjarĩria. Ũkũingĩra thĩinĩ wa harĩa Maniari original fan page, hena namba ĩ hau. Okay, bas rĩu we nĩ njũĩ no ũrebanga kwamũkĩra ing'otore. Ndĩrenda ũhingũrĩre mũndũ ũcio wĩ hau, na nĩ njũĩ ũngĩhiũkĩra ici kwanja, Ngai angĩgũteithia ũkorwo we nĩwe ũgũkorwo wĩna jackpot ĩno ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 500,000. Rĩu we nĩ mũtũrĩre waku ũrurume na njĩra nene mũno mũno mũno. Na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Paybill number nĩyo 72 72 64, paybill number 72 72 64, account nĩ mandĩka rĩtwa Kameme, amount kĩra 100, maũndũ maku maikare me chonjo. Haya, rĩu rĩ, mũrĩega? Ĩ, tũrĩega mũno. Ndona wakua ibuku ta wĩna matangatho ũrenda kũmĩka. Aca, ti matangatho. Ĩ. Haya, rĩu we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Indĩthi wa Wawerũ. Kuma kũ? Kuma Providence Children's Home. Alright. Yes. Providence Children's Home. Ĩ. Gũkũ kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Kwĩna thayũ No mũingĩ. mwĩyũmĩtie? No twĩyũmĩrĩirie na Mwathani. Habari ya warembo? Nzuri. Mko poa? Rĩu rĩ, we mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra tũkarutithania wĩra na Children's Home hĩndĩ ĩrĩa mekwenda kũ connect andũ acio makoragwo kũu na andũ ao. Na rĩu twĩna mũrũgamĩrĩri ũmwe wa Providence Children's Home ne gũkũ ena ciana cia haha. Rĩu aya rĩ, nĩa? Ndĩna Wambui Njoki na Vivian Mbiti. Na Vivian Mbiti. Mbiti. Eh, yeah. Rĩu aya rĩ, Aha. mokire kũu rĩ? Vivian rescued 209 na ona Wambui all the same year 209. Maya nĩmo marĩtwa ma original? Mau ĩrĩ. Njoki mau nĩmo marĩtwa marĩa ciana iririkanaga original, though nĩ macokete makagĩa marĩtwa mangĩ It's after okay. that. Rĩu niĩ Ĩĩ. ndĩrenda rĩu marĩa original. Nĩmo Maya nĩmo mau ndakũhe. Hena andũ mangĩririkana? Ĩĩ, nĩ he maũndũ mangĩririkana. Wambui Njoki nĩ aririkanaga mamu wao etagwo Wanjirũ Wanjikũ. Na baba wao etagwo George Waweru. Wanjirũ. Wanjikũ. Wanjirũ Wanjikũ. Na baba wao etagwo George Waweru. Kai karĩ ũrĩ wa gũkũ? Tokorwo. George Waweru. Maikaraga Gĩbĩra. Na nĩkuo morĩire mena brother yake wĩtagwo Christopher Chege. Morire na Christopher. Ĩĩ, no Christopher nĩ tũĩ kũrĩa arĩ, tondũ marescuirwo me hamwe. Alright. Angĩkorwo na nĩ mwaka ũrĩkũ? 209? 209. Angĩkorwo we wĩtagwo Wanjirũ Wanjikũ na we ũcio ũngĩ wĩtagwo George Waweru na ti ũrĩa wa gũkũ, nĩ mwarĩ na ciana igĩrĩ, Wambui Njoki na mũndũ Christopher Chege. Christopher Chege na ũngĩ na Wambui Njoki. Na Wambui Njoki. Ciana, angĩkorwo ciana icio cianyu cierĩ nĩcio ciorire na nĩ mũratũigua, nĩ ngwenda twaranĩrie na inyuĩ. He tata wao ũmwe. Na nĩ mũrĩ na tata wanyu ũmwe wĩtagwo Faith Wanjikũ, na ikaraga Naivasha. Angĩkorwo we nĩ ũratũigua, Faith Wanjikũ, na nĩ ũrĩ sister yaku ĩtagwo Wanjikũ, Wanjirũ Wanjikũ na ikaraga Kĩbĩra, na nĩ marĩ na ciana igĩrĩ, ũmwe wĩtagwo Christopher Chege na Wambui Njoki, ciana ici cianyu ciorire, ndĩ nacio gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Wambui? Yes. Na nani ako na microphone? Haya. Keti tu hapo. Ah, weka tu hapo hivi naongea. Wambui? Yes. Jambo. Jambo. Eh. O, wewe unaitwa Wambui? Wambui. Ile majina original yako unakumbuka? Wambui Njoki. Wambui Njoki. Mam, unakumbuka vile alikuwa anaitwa? Wanjiro Wanjiku. Wanjiro Wanjiku. Na dad? George Waweru. George Waweru. Kuna mtu ambaye mwingine unakumbuka katika hiyo familia? Shosho. Shosho. Faith Wanjiku. Faith Wanjiku. Huyu ni shosho ama ni auntie? Siwezi kumbuka vizuri, lakini I can remember that name. Faith Wanjiku. Either ni shosho ama, lakini mimi naona na inaweza kuwa ni shosho. Tondũ wareta Wanjirũ Wanjikũ na koguo Faith Wanjikũ. Nĩ no akorwo nĩ shosho. Shosho Faith Wanjikũ. Gacũcũ gaku nĩ korĩire Kĩbĩra karĩa gaciarĩtwo nĩ Wanjirũ Wanjikũ na marĩ na mũthuri wĩtagwo George Waweru. Na nĩ marĩ kahĩĩ getagwo Christopher Chege, onako nĩ korire. Ciana ici ndĩ nacio. Na inyuĩ, we waikaraga Naivasha? Aikaraga Kĩbĩra, cũcũ nĩwe waikaraga Naivasha kana Faith? Nĩ cũcũ ndĩrarĩria. Oh, ĩĩ. Cũcũ we waikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naivasha. Angĩkorwo nĩ inyuĩ ndĩrarĩria, please, thĩinĩ wa Facebook ya Maniare nĩ harĩ namba ĩ hau, njarĩriai ciana ici, mwana ũyũ ndĩ nake ona Chege nĩ njũĩ harĩa arĩ. Hau nĩ hega. Haya. Ningependa tu waongeleshe, uongeleshe shosho, na uongeleshe mam, na uongeleshe dad. Please, wana kuona. Kama umeangalia hiyo kamera, uweke tu microphone hapa hivi. Haya. Hello dad, hello mom. I'm Wambui Njoki. Yeah, I've been looking for you for long, na ningependa kuwaona for now vile nimekuwa mkubwa, at least nijue niko na mtu mahali. Haya, ongelesha nani, shosho. Shosho. Faith Wanjiku. Faith Wanjiku, nimekumiss pali uko, ningependa kukuona pia. At least nijue niko na shosho mahali. All right. Mutino ni uhanikaga ciana ikora, ta riu he kana ndironete gekiritwo page-inĩ itũ, gakerwo kana kau megũthakaga na iria ingĩ na kora, no ũndũ ũcio ũtũmaga nginya nyambe ndege gwĩka ũrĩa ngwĩkaga, no nĩ karacokire karonana na aciari ako. Mũtino nĩ ũhanĩkaga na kũrogĩa andũ ta aingĩ ta acio mena ngoro ta ĩyo. Kairĩtu gaka rĩ, nĩ karenda kuona cũcũ wao, karenda kuona mamu wao, baba wao na andũ ao, cousins wao, aunties, that whole family, si ni kweli? Haya, ungependa kukua nini in future, ama unasomea nini? Nasomea IT in the Eldoret Technical. Unasomea IT. Sasa wewe unataka kuwa fundi wa mitambo hii ya nini? All right. Haya, Mungu akubariki na utuike ũguo ũrakĩenda, githĩ tiguo? All right. Haya, Mbiti. Yeah. Jambo. Jambo. Haya, tuko na Madam Mbiti. Mbiti, na wewe unasomea nini? I'm in high school. You're in high school. Sasa kuna mtu ambaye unakumbuka yoyote ama kwanza tuambiwe na teacher? Vivian, mama yake alikuwa anaitwa Grace Libese. Alikuwa rescued from Mukuru kwa Ruben. Grace Libese. Alikuwa rescued from Mukuru kwa Ruben, kwa Jenga. Mama yake alikuwa anaitwa Grace Libese, na pia kuna mahali kumepatikana jina inaitwa Jamin Mbiti akiwa baba yake. Jamin. Mbiti, na alikuwa anasomea shule inaitwa Better School in, Huyu? 209. Oh, Better School huko tu. Yes. Watu wa kule Mukuru kwa Jenga, tuko na mtoto hapa ambaye alikuwa anasomea Better School huko huko tu Mukuru kwa Jenga. Huyu mtoto mamake alikuwa anaitwa Grace Libere. Libese. Libese na babake alikuwa anaitwa Jamin Mbiti. Mtoto tuko na yeye hapa sasa, ashakuwa mtoto mkubwa sasa. Mkiweza kuwasiliana nami tutapata huyu mtoto, mtapata huyu mtoto. Haya, watu wa Mukuru kwa Jenga, wasiliana nami rĩu rĩ. Ngai akũrathime na nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Alafu ningependa tu wa kuwa encourage hawa watoto. God has a good plan for you. Sema amen. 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 And you shall be great women in this country. Amen. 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 Kwa hivyo ile ningependa tu ni mkuwe tu watoto wazuri, be focused, chenye mna pursue, mfocus kabisa, you will be great women in this country. Letiguo? Yes. Mwarimu. Yoyo. Nawe ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Rĩu rĩ, rĩu acio, rĩu acio ũngĩ ningĩ rĩu nĩ twakũhe rũtha. Andũ arĩa ũrenda rĩu ũkarehe no kwarĩria madam no ngari. Rĩu ũkarehe, nĩ ndaheana rũtha Thank you nĩguo mũno. Andũ aya mamenye andũ ao. Nĩ gĩkeno gitũ tũkĩona monete andũ ao. Alafu nitawaletea hawa watu, mtasikiaje? Vizuri. Eh? Si mtafurahi? Alright. Haya, mũndũ mwarimu. Yoyo. Ndũgĩthonge. Sawa, thank you. Ĩ, na Ngai akũrathime. Aya. Ĩ, rĩu rĩ, no tũgũbanga rĩrĩa tũrĩũka gũcerera andũ aya Mwĩ karibu mũno. For mentorship na kuwaletea tu zawadi zawadi hapo. Tunashukuru. Si ndio? Asante. Haya. Aya. Thank you, thank you so much. Na nĩ njũĩ andũ acio nĩ tũkuona famĩlĩ ciao, na Ngai witũ akĩrĩ mwega na no mwĩhokeku. Rĩu tũthiĩte oro wega na ngwĩciria tũkũiharũrũka kũrĩa kĩanda, thiĩ nguonie kĩndũ gĩgwĩtwo tuktuk ĩrĩa rĩu ndĩrenda we ũkorwo ũkĩbindĩra oro rĩu. Rĩu kũrĩa ũkĩbid nĩ gũkuonia ũrĩa ĩhana. Niĩ ndĩrenda gũgũtũma thukuru, na thukuru ũrĩa wĩho nĩ thukuru mwega, na thukuru angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwara boy child, boy child, angĩkorwo nĩ ũkwenda boy child ĩrũgamie, tũramũtwara thukuru mwega, mũndũ gwĩtwo Njega kana Gĩtoero Merisho School. Tau kwa mũhiano, korwo nĩ twacemanirie na thukuru ta ĩno hau tũrĩ, tiho tũngĩrĩ, tondũ nĩ thukuru ĩrathiĩ ĩgakũhe mathomo ũhoro wĩgiĩ curriculum ĩno ya kĩrĩa ya 844 na ĩno ĩngĩ ya CBC, ĩcoke ĩgathiĩ ĩgakũhe opportunities cia ũhoro wĩgiĩ mathako, sports ciothe iria ũngĩciria ciĩkuo, na nĩ international standard. Oho ũgacoka ũgakorwo wĩho, ũgathiĩ ũkahutithio maũndũ ma arts, akorwo we nĩ wendaga kũina, angĩkorwo we nĩ wendaga icio nĩ performing arts, icio ciothe cikĩrĩ kuo. Tau kwa mũhiano, facilities ciao cia soka, hockey, rugby na maũndũ mangĩ maingĩ ciothe ciĩho. Na kũndũ gũkũ ũgacoka ũgakorwo kwĩna mentorship. Boy child nĩ endaga mũndũ ũramũmenta, na mwana ũcio rĩu nĩ wonaga ciana ciathi ndarenda gũcoka thukuru. Gũkũ nĩ kũndũ angĩrirĩria, tondũ ũhoro wĩgiĩ thukuru nĩ ndĩthondeketwo atĩ rĩu no boarding, ti ta ũrĩa boarding ĩkoragwo atĩ anga ciana atĩ igakorwo ciana 100 irahũthĩra bafu ĩmwe kana igĩrĩ. Aca, ici ũngĩthiĩ wone nyũmba ciao nĩ apartments. In fact nĩ apartment, na apartment ĩmwe ĩraikara ciana inya, na ciana inya ciĩna bafu. Twĩ hamwe na ũhoro wĩgiĩ irio, nĩ irio bange wega rĩu kĩtoerwo makire gũkũ nĩ ta mũciĩ ũrĩa rĩu mwana angĩikara. Mwana ũcio agacoka agaikario thĩ, akaheo mentorship, na angĩkarĩkia gĩthomo, angĩkorwo mũciari nĩ ũkwenda mwana ũcio agathiĩ university cia rũraya, rĩu we ũgatigĩra andũ acio ũhoro ũcio, no kwĩrwo ũkerwo rĩu kũrĩa mwana waku aracagũrire. Mwana ũcio akiuma nĩ boy child wĩrũgamĩtie, ti boy child ũratebeba. Ndĩragũtũma kũrĩa Mary Shaw School ĩrĩa ĩ harĩa Gĩtengera. Rĩu nĩ harĩa Isinya, nĩ kilomita cigana ũna tu kuma hau Gĩtengera, kũndũ kwega. Rĩu reke ngũnengere namba ciao, nĩ 0721 303 303, 0721 303 303. Maũndũ maku magaikara me chonjo. Mwana waku akorwo biũ nĩ ũkwenda mũndũ kũrera, rũgakorwo mũndũ ũcio nĩ mũndũ rũme, mũtware Mary Shaw School. Alright, rĩu nĩ harĩa itangĩgĩcoka, mĩaka ndĩgĩcokagio, nĩkuo ingĩagĩthiĩ, no Ngai akĩrĩ oro mwega, nĩ ngũgĩtwara, nĩ ngũgĩtwara tũ junior amanjeha nĩ no ndĩmũtware kuo. Rĩu rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩ, niĩ ndĩra gũthiĩ gũtwara andũ aya mathiĩ mone tuktuk, no mbere ĩyo ndĩrenda kwamba gũgũtiga kĩondo-inĩ kĩa mbia, we wĩbange. Ndĩrenda ngĩcokereria njoke kũneana mbeca. Paybill number nĩyo 72 72 64, 72 72 64, account name Kameme. Bas, andũ arĩa megũkorwo mena ciringi 300,000 nĩ andũ mũgwanja. Acio angĩ, ũngĩ ũmwe wa mũico ciringi 500,000 e wiki, na harĩrĩrie raini igĩrĩ. Haya, niĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ kĩanda. Ĩĩ, nĩ ndakĩrwo ndĩkĩrũgame nĩ mũndũ gwĩtwo Chalo. Aya, rĩu ndaikũrũka kĩanda rĩu.